Ucio ngi ndaigua ta nguga ngemi tondu ni murata wakwa muno na ni murata witu ithuothe guku mwimuto tutikimwamukirei na ruhi rwega. Kumago. Nataka kumuita mke wangu akuja wasalimie. Kanitha mwathani agocwo. Steve ajitaga nyina Steve na niga kimwita Steve. Congratulations. Niturashokeria Ngai ngatho ni gugukinya hau agukinyitie na nikio tukire ndi mwega na andu akothe niega. Ngai wa moya murathime. Wakati mulikuwa na retirement ya nyina Washiko ndio tulikuwa tuna settle Lemuru. Mnajua tulikuwa very close na mama Shiko, lakini by that time ndio tulikuwa tunajaribu kusettle St. Andrews. I really apologize. You know ya kwamba tulikuja baadaye. And then alafu wakati wa leader Amos ndio tulikuwa na shughuli kwenda Kitale. I really apologize for that. No more the ngayaka hingore anjira. A prayer answered. Tondoka igaiwa mudha. Tulihudumu na yeye sana for the 5 years ambayo tulikuwa St. Andrews, na alikuwa a very special person to us. Na kwa hivyo on behalf ya St. Andrews Lemuru Town and my family, vile mke wangu amesema, tunataka kusema congratulations Steven na mom, kwa sababu sasa kutuweka retired. Na kwa hivyo tutakuita St. Andrews Lemuru, utakuwa ukisunguka kwa diocese, Archdeacon atakuwa akikuita Kabete, na kwa hivyo it is just a beginning of another ministry. Nataka kuchukua nafasi hii kumwambia Reverend Jane congratulations kwa sababu ile kazi kubwa imefanyika St. Andrews, St. John's. Tumekuwa tukiwaombea na najua kwamba Mungu amekuwa akiwatendea mambo makubwa, na hata nyinyi pia mmekuwa mkituombea. Tukirudi St. Andrews Lemuru, tuwapelekea salamu. Mungu aweze kuwabariki. Asante. Thank you Reverend Tino, nitukwendete muno. Riu ndinyihitie muno ningwenda ku recognize presence ya Venerable Dr. Richard Kamau ni Archdeacon witu. We are very happy to have you Archdeacon. Na karibu sana parish ino ito ya Mwemuto. Na ni thank you ni tondu ni utusupportaga muno no gatutirira no gatuhe mawaitha, and today you are here with us. We really thank you. Rekei to appreciate Archdeacon. Before jitete Mothers Union, tondu ni kweta Mothers Union nigetha maine rwimbo tukihariria kuheana tithes, na handu ha guka haha turute tithes tucoke ho mihothi, we can do together tithes. Aria mekuruta tithe mariuka nginya haha uguo, na aria mekuruta offering makirute offering macoke gitiine. Kwoguo Mothers Union meuka maine tondu ni ndarungwo leaders mureina muguka kurehe kiheo kianyu, kwoguo tutikone ta twariganirwo ni uhoro ucio. Kwoguo kahinda gaka gwenda ngitendenda gwikate ngugite Mothers Union moke maina rwimbo tukorwo tukiheo bahasha cia tithes, ona no maheo o makiinaga bahasha makoya nigetha tucoke tuine rwimbo rwa tithes ucio. Karibuni.
Thank you muno muno Mothers Union. East African Revival members nĩ mara request magĩcemania harĩa nja tondũ nĩmegũkiugĩte nĩmerenda gũgĩthiĩ, koguo nĩ ndagĩtangatha ũhoro ũcio. Ihinda rĩrĩ kwaya mũtũhe rwĩmbo nĩgetha arĩa mena tithe marehe na arĩa na mĩhothi gũkũ tũrehage mĩhothi tũkĩonaga tondũ tugaga Ngai atuonaga nginya ngoro thĩiniĩ, koguo twĩna offering basket haha. Aria me mwena uyu marahotha magithiaga uguo, please wokirira haha ndugacokere haha, ucokere uguo. Na aria me mwena uyu ugucokera mwena ucio. Na aria mararehe tithe meguikia haha. Thank you. Turugame na iguru nigetha kwaya matutongorie na rwimbo. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, we ore Ngai ore hinya na ndohatago, ni undu wa guoko gwaku nimenyanete wega, nikio ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, we ore Ngai ore hinya na ndohatago, ni undu wa guoko gwaku nimenyanete wega, nikio ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndoinanagio nĩ maũndũ kana kaguoyo nĩmo, tũkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndere otherĩ. Waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ rĩrĩa wamoirie mĩgate ta mbura, ũkĩrerwo huo rũmakuĩire nyama, we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'arago. Waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ rĩrĩa wamoirie mĩgate ta mbura, ũkĩrerwo huo rũmakuĩire nyama, we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'arago. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai, oinanagio nĩ maũndũ kana kaguoyo nĩmo, tũkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndere otherĩ. Nĩnjũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa ningĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Nĩnjũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa ningĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai, oinanagio nĩ maũndũ kana kaguoyo nĩmo, tũkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndere otherĩ. Nĩũndũ wa rĩĩtwa rĩaku rĩĩtwa rĩaku rĩngĩ, ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo mũhotani, njehereria thoni na ningĩ ũhumbe riri, riri ũrĩa ũhumbaga rĩothe metanĩtio nawe. Nĩũndũ wa rĩĩtwa rĩaku rĩngĩ, ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo mũhotani, njehereria thoni na ningĩ ũhumbe riri, riri ũrĩa ũhumbaga rĩothe metanĩtio nawe. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai ũgũtũũra ũrĩ o Ngai, oinanagio nĩ maũndũ kana kaguoyo nĩmo, tũkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndere otherĩ. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na ũgũtũũra ũrĩ o Ngai, oinanagio nĩ maũndũ kana kaguoyo nĩmo, tũkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndere otherĩ. Wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario
ciothe wagĩre twagũtĩa Ngai wa ngai ciothe twagũtĩa Ngai wa ngai ciothe twagũtĩa ũnenehio Ngai wa ngai ciothe ũnenehio Ngai wa ngai ciothe ũnene wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe wagĩrĩire gocai Mwathani wa ũtheru rĩu tumĩte iria iriku rothe na mathiĩte gũthi atheru twambate na mwĩrĩ wa roho gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa ũtheru mathĩna mathiĩte gũthi atheru twambate na mwĩrĩ wa ngiri na ngiri ciohonokio cikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene cietereire tume mbara-inĩ ya mwĩrĩ twambate na mwĩrĩ wa roho gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa ũtheru namo mathĩna mathiĩte gũthi atheru twambate na mwĩrĩ wa tũikarage na ngoro theru tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani kũrĩ thĩna kana gĩkeno atheru rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa ũtheru namo mathĩna mathiĩte gũthi atheru twambate na mwĩrĩ wa roho mũtheru nĩaratũra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria Mwathani witũ ahotanire na wendo na gũkirĩrĩria gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa ũtheru namo mathĩna mathiĩte gũthi atheru twambate na mwĩrĩ wa tũikarage na ngoro theru tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa ũtheru namo mathĩna mathiĩte gũthi atheru twambate na mwĩrĩ wa roho. Asante Mungu kwa sababu ya generosity ya watu wako, kwa zile resources ambaye Mungu umewapatia wakatenga haya ili ndiposa waweze kufanya kazi yako. Uzibariki Mungu unapoendelea kubariki kazi ya mikono yao, biashara zao na zile kazi zote Mungu ambayo wamepata kuanzia za kuajiriwa na zile nyingine zote ambayo Mungu umewapatia. Bariki hizi sadaka Mungu, na kwa sababu ya wale ambao wamepeana sehemu ya 10 ya zile resources umewapatia, umetuambia kwa malaka ya kwamba Mungu tukujaribu. Na Mungu wale ambao wamepiga magoti hapa, wale wametoa in form of cash, wale wametoa kwa paybill, tunaomba kwamba Mungu usikie maombi yao na utimize yale ambayo wanaombea usiku na mchana. Wale ambao wako na project ambayo wanataka kuanzia, we pray God ya kwamba Mungu ufungue njia kwa ajili wewe ni Mungu mwaminifu. Wale ambao Mungu wameapply tender, we pray God that you may hasten the process in the name of Jesus. Na wale Mungu ambao wanapigana na madeni katika maisha yao, Lord, we pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu msaada yako itokee kwa njia isiyojulikana. Uwaondolee watu wako madeni katika jina la Yesu. Wale wanatafuta peace katika maisha yao, we pray God that you may give them peace. Wale wanatafuta mambo ya healing katika maisha yao na katika marriages zao na katika mafamilia zao, we pray God for healing. Wale ambao Mungu anasimamisha mambo ya watoto wao Mungu, we pray for salvation, we pray for success. We pray God ya kwamba Mungu fungue njia wapata makazi. We pray God ya kwamba Mungu bariki masomo ya watoto wao. Na ili ndiposa Mungu andu wakumuone ati wera wao kuti wao kombona hanini, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
moko makwa na gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathime wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathime ndathima rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathime wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathime ndathimo rĩngĩ Ariana ngoro citũ Mwathani rĩu tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩririkana ũtungata wa ndungata yaku Stephen mĩaka 18 Mwathani kĩarie na ithuĩ ona ithuĩ tũririkanie ũhoro wa ũtungata witũ ona kĩo gitũ nĩgetha ona ithuĩ rĩrĩa tũgakinya kũritaya ta kĩraritaya ũmũthĩ ona ithuĩ maitũ Mwathani witũ mothe ma ũtungata waku makario nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ rĩa microphone ĩno horia nĩ tũraiguĩka ta ĩroneka ta so Bwana Yesu asifiwe Bwana Yesu asifiwe nĩ tũgũkena mũno mũno tũgĩũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tuge ũhoro wa retirement kana mawĩko na maũndũ ma mũndũ gwĩtwo Stephen atongoretio nĩ Ngai nĩ hĩndĩ tũrahinga mwaka ũyũ ĩno nĩyo ya kana this year tũkoretwo na retirement ingĩ 3 koguo mũthĩ nĩguo tũrahinga mwaka na Kaigai ya kana na kwa gũkorwo andũ acio tũritaithĩtie rĩu nginya Kaigai megũkũ tarũgamai arĩa marũgamĩte mwaka ũyũ wa 2024 Kaigai wa kĩritaya so thank you very much asante nĩ mũraro andũ acio ngwenda mũrore congregation so andũ acio ĩtiega so Kaigai thank you no mũikare thĩ rĩu nawe nĩ wa join na arĩa angĩ maritaire tene nyambe njuge ũhoro wa retirement thĩinĩ wa kanitha wa Anglican nĩ mũyũ nayo kanitha ta wa PCA andũ makinya mĩaka 65 athuri nĩ tũritaithagia ona ithuĩ noguo twĩkaga no aya arĩa tũkoragwo twĩ harĩa kĩgongona-inĩ twakinya mĩaka 65 nĩguo tũritayaga no ti kuga to mũndũ ũcio nĩ aritaya ndangĩruta wĩra ĩno nĩ tradition tondũ gũtirĩ kanitha ũtarĩ tradition yayo ĩno nĩ tradition itũ kanitha wa Anglican atĩ mũndũ akinya mĩaka 65 akahurũka wĩra ũcio wa o mũthenya nĩgetha rĩu nake ona akagĩa na ihinda rĩa kũrĩithio agaikara harĩa ndĩrathire kanitha mũthenya ũmwe ndauga nĩ ngwara gũikara kũrĩa mĩbomu-inĩ na nĩ wega rĩ leaders arĩa me wĩra-inĩ na atungatĩri arĩa me wĩra-inĩ mũmenyaga na ithuĩ no tũgoka gũkũ mathirebu-inĩ koguo Kaigai no kwanjĩria kũigua ũrĩa mũndũ aiguaga aikarĩire pews ĩyo na niĩ ndĩramenyire ũndũ ũmwe itaroĩ tũngĩtũire itĩ-inĩ cio nene gũikaragia service nĩ ũru mũno gũikaragia service nĩ ũru mũno tondũ ndĩramenyire maũndũ merĩ 1 gĩtĩ kĩu ti comfortable true or false it is not comfortable niĩ ndĩraikarĩire service yathira mũgongo wothe ũrarũgama ũguo na ndĩrauga Ngai andeithie mũno ndigaikaragie service rĩ leaders aitũ atungatĩri aitũ nĩ tũtigage gũikaria service andũ aya nĩ manogaga number 2 nĩ tũtigage gũikaria service tondũ kwĩna andũ mathĩtwo nĩ ndagĩtarĩ by 1 anyue ndawa na kanitha ndĩkĩrĩ na hinya ũcio wa kũrugaga ranji nĩgetha andũ magakĩrĩa tondũ ũngĩnyua ndawa wĩ ndatheri nĩ gũcina ini
Nĩ oroma. Koguo tumenye ta kanitha maũndũ merĩ. Either tũgakĩ provide ranji nĩgetha thaa 7 yakinya andũ othe makarĩa. Okorwo ti ũguo tũkarĩkia kanitha mathaa marĩa mekĩte atĩa. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndikwenda kũmũiga. Rĩu nĩkĩo ũmũthĩ Kaigai araritaya. Ti atĩ tũrũ nĩ anoga. Tondũ mũngĩrora andũ acio othe maritayĩte maroneka marĩ anini mũno. No tondũ nĩguo kanitha wa Anglican wĩigĩte. Na ndauga gũtirĩ kanitha ũtarĩ tradition yao. Gũtirĩ kanitha ũtarĩ tradition yao. Koguo rĩu Kaigai, rĩu nĩ hĩndĩ ũkwanjĩria kũigua okorwo nĩ ũranogagia andũ harĩa. Rĩu nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kuga nĩ tũraikario. Wewe nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kuga nĩ ũranogio nĩ gĩtĩ kĩu tondũ ũratũire itĩ-inĩ cia nene. So koguo nĩkĩo rĩu aritaya nĩgetha rĩu acoke mwena ũyũ nake nĩgetha rĩu ngoro yake ĩrĩithio tondũ nake nĩ atũrĩte harĩa atongoretie na arĩithĩtie andũ arĩa angĩ. Njĩtagwo Richard Maina wa Kamau na makĩria moguo Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wakwa. Ngwenda gũtĩki ndagĩka nyinyi mũno toguo ndamwĩra. Mũngĩrora thimũ itũ nĩ ĩrĩa ĩ November at 40 msingi uko imara na tulenge juu. Isaiah 40:28 and verse 2. Theme, we are the Mount Kenya Eagles. Eagles. We are the Mount Kenya Eagles. Tondũ wa maũndũ marĩa Ngai atũteithĩtie at 40. Nĩ mwĩ now the climax of the 40th anniversary. Nĩ tũrarĩkirie ihenya Juma ĩrĩa ngĩrĩgĩte. Rĩu twatigia convention nene mũno. Ĩrĩa tũgathiĩ kũrĩa Cathedral St James. Mweri 21 mweri wa December. Nĩgetha rĩu tũrĩkĩrĩrie na kuga atĩ Ngai nĩ atũteithia, Ngai nĩ atũrathima, Ngai nĩ atuonekanĩra na maũndũ marĩa mothe twahota gwĩka mĩaka 40. Koguo mũthĩ tũrenda kwĩririkania ũhoro wa nyamũ ĩtagwo nderi. No nĩ ngwenda mũngĩcoka thĩinĩ wa Isaia 40. Mũririkane hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli makorirwo matũmĩtwo Babylon na rĩu nĩ makorwo nĩ macoka bũrũri wao wa kĩĩranĩro. Tondũ mathiĩte kũu nĩ ũndũ wa mehia marĩa mekĩte. No Ngai ndagire gũkorwo arĩ Ngai. Ona hĩndĩ ĩrĩa marĩ bũrũri wene wa ũkombo na makĩruta mawĩra maritũ mũno, Ngai arĩ o hamwe nao. Tondũ wendo wa Ngai ndũrĩ kĩanjĩrĩria na ndũrĩ mũthia. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Gĩthũngũ tuga the love of God endures forever. Wendo wa Ngai ndũrĩ gĩthimi na wendo wa Ngai ndũrĩ mũthia. Koguo andũ aya no amendete no nĩ endaga marani a lesson. Amatwaraga kũu nĩgetha marani a lesson. Na nĩkĩo rĩu ũngĩhingũra thĩinĩ wa Isaia 40 wanjĩrĩrie gũthoma kwĩna andũ metĩkĩtie atĩ ibuku rĩa Isaia rĩgayanĩtio maita matatũ. Kwĩna angĩ the school of thought maugaga ĩgayanĩtio maita merĩ. It doesn't matter whether ĩgayanĩtio maita merĩ kana ĩgayanĩtio maita matatũ. No rĩu kwanjĩrĩria Isaia 40 nĩho tũrona kĩrĩgĩrĩro. Andũ aya nĩ macoka bũrũri wao. No ngĩthoma na Gĩthũngũ ĩrauga atĩrĩ Isaia 40 and verse 1. Comfort my people, says your God. Comfort my people, says your God. Verse 2 ĩkauga atĩrĩrĩ. Speak tenderly to Jerusalem and proclaim her that her hard service has been completed. Cio nĩ Ngai ũrauga. Wa mbere akauga horeriai andũ akwa. Vasi ya kerĩ akauga atĩrĩ marĩriai wega mũthathaie ngoro ciao na mũmere mawĩra maritũ na mehia mao. Rĩu nĩ marĩkia kuoherwo. Koguo nĩ Ngai agĩcokanwo na andũ ake tondũ monaga ta matigĩte no Ngai ndamatigĩte. No nĩ endete nĩ ũndũ wa kũgerera mehia mao mamenye ũru wao na mahota kũmenya Ngai ũrĩa arĩ we nĩgetha mahota kũmũtungatĩra. Na nĩkĩo rĩu arauga ndikũririkana maũndũ ma nakũu thutha tondũ rĩu mũrĩ andũ akwa na niĩ ndĩ Ngai wanyu. Agakiuga marĩrio wega, ngoro ihorerio wega na nĩgetha merwo ihinda rĩa wĩra mũritũ na service nditũ rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũthira. Na verse 3 ĩkauga atĩrĩrĩ.
a voice of one calling in the desert, prepare the way for the Lord, make straight in the wilderness a highway for our God. Every valley shall be raised up, every mountain and hill made low. The rough ground shall become level. Koguo arageria kũmonia rĩu mariganĩrwo nĩ moritũ, mariganĩrwo nĩ maũndũ maritũ me bũrũri wene. Rĩu nĩ macoka thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na nĩ macoka bũrũri wao. Na haha vasi ya gatatũ ĩratũcokia thĩinĩ wa Mark. Andũ arĩa moĩ gũcompare na andũ arĩa mathomaga Biblia, tondũ nĩ wega mũkahotaga kũrelate the Old Testament and the New Testament. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Mark 1, ririkai nĩ hena mũgambo ũkwanĩrĩra werũ-inĩ. Nĩ mũraririkana? Thondekai ng'aratua, rũngariai. A good theologian, you have to connect. A good theologian. Koguo rĩ, mararirikanio ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro. Na mũririkano na Isaia, nowe waragia ũhoro wa gũka kwa Jesu. Ithuĩ arĩa tũkĩrĩ a Anglican, tũraria ũhoro wa Advent. Advent is coming. Advent is a Latin word, means the coming of our Lord Jesus Christ. Koguo rĩ, ĩraria ũhoro, riganĩrwoi nĩ maũndũ macio mothe mathirĩte. Riganĩrwoi nĩ mĩaka ĩyo yothe ya ũkombo. No rĩu mũraheo kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ. Na nĩkĩo Ngai arera Isaya, arĩria andũ aya inyuĩ Jerusalem, mũmere ngoro ciao ihorere, nĩgũkorwo maũndũ marĩa mothe maritũ na maratitikanĩtie, ũhoro ũcio nĩ ũrĩkĩtie gũthira. Koguo tũrenda kuga atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, wĩra ũcio nĩguo ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ Stephen, kũharĩrĩria ngoro cia andũ, kũrũngaria njĩra, kũririkania atũrĩte aririkanĩtie andũ Kristo no aroka. Koguo nĩgetha tũrũngarie njĩra, nĩgetha tũikare wega, tondũ Kristo nĩ aroka. Na koguo akanĩrĩra na mũgambo mũnene, na agateithio nĩ microphone ĩno, nĩgetha harĩrĩrie andũ a Ngai nĩ ũndũ wa gũka kwa Jesu Kristo. Kwa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ a Ngai, ũmũthĩ tũkĩririkana retirement ya Kaigai, tũraririkanio atĩ ithuĩ twĩ Eagles cia Downs ya Mount Kenya South. Na tũraririkanio atĩ ithuĩ, Ngai e hamwe na ithuĩ. Korwo ithomo rĩrĩ no rĩthomwo thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ rĩagĩrĩire mũno. Comfort my people, says the Lord. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhe andũ a bũrũri wa Kenya mwĩhoko. Katiguo, nĩ mũĩ maũndũ makoretwo me maritũ. Economy ĩkoretwo ĩ nditũ. Mũikarĩre ũkoretwo wĩ mũritũ. Nĩ mũrona njũragano ikoretwo ciĩkuo. No Ngai nĩ aranĩrĩra mũgambo mũnene, comfort my people. Tũranjĩirie kuona mwĩhoko. Hĩndĩ ĩrĩa tũronire Adani nĩ yakanjwo. Bwana asifiwe. Tũranjĩirie kuona mwĩhoko. Na tondũ ndĩraiguire ateti mauga handũ atĩ kanitha ũhunjie. Kanitha nĩ kĩĩ? Kanitha nĩguo mũgambo wa mũndũ. Na mũkamathomithagia. And that's why tũgĩthoma na tũgĩka theology tuga, you cannot separate the church and politics. Na mũngera kũmenya nĩguo rĩ, ũmũthĩ o MCA nĩ mũkristiano thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Na ũmũthĩ ndokĩte e mũteti. Ũmũthĩ okĩte ta mũkristiano. Agaikara hau thĩ, ngoro yake ĩkarĩithio. Katiguo. Kwa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ ihinda iritũ mũno. No hena kĩĩrĩgĩrĩro. Hena mwĩhoko. Halo? Tũtikae gũta mwĩhoko. Ciana cia Israeli maragĩrio ũhoro wa mwĩhoko. Rĩu riganĩrwoi nĩ marĩa marĩkĩtie gũthira. Moritũ marĩa mothe mũragereire mwĩ bũrũri wene. No rĩu Ngai wanyu nĩwe mũririkanĩte. Na arauga mũriganĩrwo nĩ macio marĩkĩtie gũthira. Nĩkĩo arauga comfort my people. Na gacoka akamera ihinda rĩa maũndũ maritũ nĩ rĩrĩkĩtie gũthira. Na rĩu koguo akauga ndĩ hamwe na inyuĩ. Ririkanai Ngai agĩcoka kũmera niĩ ndĩ Ngai wanyu na inyuĩ mwĩ ciana ciakwa. Is a renewing the hope and the covenant. Kwerũhia kĩririkano na kĩrĩkanĩro kĩrĩa marĩkanĩire, tondũ Ngai ndarĩ atigana na ithuĩ.
na Ngai atũranagia hamwe na ithuĩ. No nĩ tũrona tũngĩthi mũhari wa 46 harĩa twanjĩria gũthoma, ciana cia Isiraeli no marecokia, no marona Ngai ta matiganĩirie. Ũngĩthiĩ thome mũhari wa 26, maratwĩra marona Ngai wao ta matiganĩirie, ĩndĩ matirona Ngai wĩ hamwe nao, no maragĩa na tashwishi ta Ngai atarĩ hamwe nao. Andũ arĩa manathiĩ njera, hena mũndũ wanathiĩ njera gũkũ? Bwana asifiwe. Ũngĩthiĩ njera, tũthiaga gũcerera andũ acio, na rĩmwe nĩtũthiaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo integration. Ndaneka integration. Mũndũ ũtũire ohetwo nĩ arekererio acokio gwĩkĩ? Kwĩ family kana kũrĩ andũ ao. Nĩ mũĩ kwĩna mũndũ ũikaraga njera ta mĩaka 20 kana 3, na mũthenya ũrĩa athiaga akerwo nĩ warekererio, aingĩ maugaga ona akinya harĩa gate-inĩ onaga thigari ta cirio thutha wake. Ta iroka imũgĩre imũcokie kĩ? Mũndũ ũcio nerwo ndũthiĩ, no aracoka na thutha. Nĩ arona ta atarekereirio nĩ ũndũ wa gũkorwo aikarĩte thĩinĩ wa kĩoho. Ciana cia Isiraeli, ona Ngai amerite comfort my people, na gacoka ona kamera maũndũ manyu na ihinda rĩa maũndũ maritũ na ithiru. They are still complaining. Na nĩkĩo ũrona verse 26 irauga atĩrĩrĩ, lift your eyes and look to the heavens, who created all this, he who brings out the starry hosts one by one and calls forth each of them by name. Because of this great power and mighty strength, not one of them is missing. Ngai aramaririkania, nĩ aramera, nĩ arenda kũmonia hinya ũrĩa arĩ naguo. Hinya ũcio watũmĩte mathiĩ Babylon, hinya ũcio noguo ũhũthũkĩte nĩgetha macoke bũrũri wa kĩĩranĩro. Katiguo no andũ arĩa maragĩa na nganja, na nĩ mũĩ andũ aitũ nĩ tũgĩaga na nganja rĩmwe. Ona rĩmwe no tũcomplain tuone Ngai ta riganĩirwo na ithuĩ. He handũ harakinyire andũ maranjia kuona bũrũri wa Kenya ta Ngai atarĩ hamwe na ithuĩ. No gũtirĩ hĩndĩ Ngai athiaga, gũtirĩ hĩndĩ Ngai athiaga ũgeni. Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ, na Ngai akoragwo thĩinĩ witũ, na Ngai atwaranaga hamwe na ithuĩ. Koguo ciana cia Isiraeli